Mweri-inĩ twerekeire wa 10 nĩguo mbura ya Nino ĩtanyĩtwo gũthandana kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, na ũguo no nginya thirikari yambĩrĩrie gwĩbanga kũng'ethanĩra na ũgwati wothe ũngĩyumĩria. Mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua agatongoria mũcemanio wa kũmũrĩka wĩharĩria wa bũrũri harĩ mbura ĩno ya Nino na gũtigĩrĩra mũingĩ ndũrĩ hatĩka-inĩ. There are drainage challenges in this city and other cities of Mombasa, Eldoret, Nakuru that we need to prepare. We need to work together between the national government and the county governments so that as a country we prepare for the challenges that will come with El Nino, and we have sufficient information to the people of Kenya, those who are on high ground, those who are in areas that are prone to floods. There is adequate information to the people of Kenya so that everybody can get prepared to deal with the expected emergencies and challenges that may come with El Nino. Kũringana na Gachagua, mũcemanio ũyũ ũgakuruhania anyiti itemi kuma rũhonge-inĩ rwa ũrathi wa rĩera, rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu, rũhonge rwa mbirarũ hamwe na kanjũ ya mangabana. Humanitarian agencies like Red Cross, international organizations, our development partners, and most important, all the 47 county governors, because in one way or another, they'll have to work with the national government to deal with the various challenges that will come with El Nino. Gachagua ũrĩa ũkwaragia rĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi augĩte gĩtũmi kĩnene kĩa mũcemanio ũyũ nĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethana na mbura ya El Nino, kuona nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmahotithia kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũgwati wothe ũngĩyumĩria kumana na mbura ĩno. To ensure that we are prepared for the El Nino. And Your Excellency, there was an ask that there was a commitment to have a fund which is going to tackle El Nino, which is being coordinated from the national level. We ask that fund to be able to find its way even to the counties where the El Nino will be taking place, and we'll be having a boost to be able to help assist these workers to be able to work better. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgateithĩrĩria gũtangĩkĩra mũingĩ ũrĩa ũkahutio nĩ mũiyũro wa maĩ na kũmathamia hamwe na kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kwihariria.